Kirinyaga 6 nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩhetwo MCAs atandatũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa kũnyitana na gũthiĩ icigo-inĩ itiganĩte kaunti-inĩ ĩyo. Itanya rĩao rĩrĩ kwenda gavana Ndathi ndakanathurwo gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Nĩ matũrerwo atĩ ithuĩ twĩ kondi ya Kirinyaga iga atĩrĩrĩ tondũ Ndathi nĩ warega gũtũcokeria ciũria kũrĩa mbunge twathi gũtwara mbunge macina rĩu mbunge macirani. Makiaria thukuru-inĩ wa mũthingi wa Itangi-inĩ marĩ hamwe na mũnini wa gavana Julius Njiri, MCAs aya nĩ mamenereirie ũrĩa thirikari ya gavana Ndathi ĩraheana motungata kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩyo. Nĩ twekĩrĩte mbeca cia kũgũra matinga matano ma kũrĩma nĩgetha o area ĩkorwo na tinga yao ya kũrĩmaga. Nĩ twekĩte ũru no arĩa mwana ona tinga gũkũ na rori ni ile siakinya. Hii shule ambayo tuko wanasomea katika darasa za matope, si ndio? Yes. Na serikali ya kaunti iko na hiyo pesa ya kuwatengenezea angalau class moja. Moigĩte atĩ o nĩ meharirie kũgarũra thirikari ya kaunti mwaka-inĩ wa 2017 na kũnyita mbaru atongoria arĩa maroiga mangĩkũria Kirinyaga. Nĩ tugĩte ithuĩ nĩ turenda gũcenjia na tucenjie gĩtĩ kĩa women rep, tucenjie gĩtĩ kĩa gavana. Twabĩtũkire na Ndathi na kura 149 angĩkorwo mwĩna cio mwĩane atĩ mũtangĩka kire mũtĩna cio. Atongoria aya nĩ maririkanĩtie gavana Ndathi igũrũ rĩgiĩ mathaa marĩa ahetwo nĩguo akorwo acũnga mũhera thutha wa kwĩrĩkana nĩ arĩrĩirie mũtumia ũmwe mũteti na njĩra ĩtagĩrĩire. Atigarĩtie mathaa 20 arega gũ apologize. Ithuĩ nĩ tũkũmwĩta sawa sawa, nĩ tũkũmwĩta twamwĩta nĩ mũgũka. Atandatũ acio moigĩte no magũthiĩ na mbere na gũtabania mĩcemanio ĩyo ya mũingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Wanjiku.